Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma marũa ma mbere ma Paũlũ kũrĩ Akorintho, inya, kamũhari ga ithathatũ nginya ga 15. Maũndũ-inĩ maya mothe ndĩraheana ngerekano itũ na Apolo nĩ ũndũ wanyu ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩgetha mwĩrute na ithuĩ mũtikahĩtie ũrĩa kwandĩkĩtwo atĩ, Mũndũ ndagetĩĩe na ũndũ wa kwenda mũndũ ũmwe agathũũra ũrĩa ũngĩ. Tondũ rĩrĩ, wee ũrĩ ũtiganu na andũ arĩa angĩ? Nĩ kĩĩ wĩ nakĩo ũtaaheirũo? Na akorũo nĩ kũheo waheirũo-rĩ, ũgĩĩtĩaga nĩkĩ ta atarĩ kũheo waheirũo? Inyuĩ-rĩ, nĩmũgĩĩte na maũndũ mothe marĩa mwagĩrĩire kũgĩa namo? Nĩmũrĩkĩtie gũtonga? Nĩmũtuĩkĩte athamaki, o na gũtuĩka ithuĩ tũtirĩ athamaki? Naarĩ korwo mũrĩ athamaki, nĩ geetha tũtuĩke athamaki hamwe na inyuĩ! Tondũ nguona ta Ngai aatũtuire ithuĩ atũmwo tuonekage ta tũrĩ a thuutha harĩ andũ oothe, o ta andũ matuĩrĩirwo kũũragwo, tũgatuĩka kĩndũ gĩa kwĩrorerwo nĩ thĩ, araika, na andũ. Ithuĩ tũtuĩkĩte irimũ nĩ ũndũ wa Kristũ, no inyuĩ mũrĩ oogĩ tondũ mũrĩ thĩinĩ wa Kristũ. Ithuĩ nĩ kwaga twagĩte hinya, no inyuĩ mwĩ naguo. Inyuĩ nĩmũtĩĩtwo na ithuĩ tũkamenwo. Kinya o na ihinda rĩĩrĩ no tũhũtaga na tũkanyota. Twĩhumbaga nguo ndarũku, nĩtũhũũragwo. Tũtikoragwo na ũikaro, ningĩ nĩtwĩnogagia na kũruta wĩra na moko maitũ. Hĩndĩ ĩrĩa twarumwo nĩ andũ, ithuĩ nĩ kũrathima tũmarathimaga. Rĩrĩa twanyarirũo, nĩ kũũmĩrĩria tũũmagĩrĩria. Rĩrĩa twarumwo, ithuĩ twaragia o wega. Tũtuĩkĩte ta mathagu ma kwĩrihũraga na andũ, tũgagĩtuĩka kĩndũ kĩ magigi kinya o na rĩu. Ndirandĩka ũhoro ũyũ atĩ nĩguo ndĩmũconore, no nĩ getha ndĩmũtaare ta ciana ciakwa iria nyendete. O na kũngĩkorũo mwĩ na arutani ngiri na ngiri ũhoro-inĩ wa Kristo Jesu-rĩ, mũtirĩ na maithe maingĩ, nĩ gũkorũo thĩinĩ wa Kristo nĩ niĩ ndamũciarire, rĩrĩa ndamũhunjĩirie Ũhoro Mwega. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Mwathani, arĩa othe mamũkayagĩra akoragwo hakuhĩ nao. Mwathani, arĩa othe mamũkayagĩra akoragwo hakuhĩ nao. Mwathani ikĩro-inĩ ciake ciothe no mũthingu, maũndũ make mothe amekaga o na ũtugi. Mwathani arĩa othe mamũkayagĩra akoragwo hakuhĩ nao, O arĩa othe mamũkayagĩra nĩ kũmwĩhoka na ma. Icokia, Mwathani arĩa othe mamũkayagĩra akoragwo hakuhĩ nao. Andũ arĩa amwĩtigĩri nĩamekagĩra ũrĩa mekwenda, o na nĩaiguaga kĩrĩro kĩao akamahonokia. Mwathani nĩamenyagĩrĩra arĩa othe mamwenda, nao arĩa othe aaganu nĩ kũnina akamanina. Icokia, Mwathani arĩa othe mamũkayagĩra akoragwo hakuhĩ nao. Kanua gakwa gegũtũũra o gakumagia Mwathani, nao arĩa othe me muoyo marogaatha rĩĩtwa rĩake, rĩĩtwa rĩake rĩamũre nginya tene na tene. Icokia, Mwathani arĩa othe mamũkayagĩra akoragwo hakuhĩ nao. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, Aleluya! Wee Mwathani nyonia njĩra ciaku, na ũnjerekerie njĩra-inĩ iria nũngarũ. Aleluya. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 6:1-5. Na rĩrĩ, mũthenya ũmwe wa Thabatũ, Jesũ nĩagereire mĩgũnda-inĩ ya ngano, nao arutwo ake magĩthiĩ magĩtuaga ngira cia ngano, magacirigitha na moko makarĩa ngano. Nao Afarisai amwe makĩmoria atĩrĩ, Nĩ kĩĩ gĩgũtũma mwĩke ũrĩa watho witũ ũtetĩkĩrĩtie gwĩkwo mũthenya wa Thabatũ? Nake Yesu akĩmacokeria akĩmeera atĩrĩ, Kaĩ mũtarĩ mwathoma ũrĩa Daudi eekire, we mwene o hamwe na andũ arĩa maarĩ nake, rĩrĩa maarĩ ahũtu? Daudi aatonyire nyũmba ya Ngai, Akĩoya mĩgate mĩtheru ĩrĩa yarutĩirwo Ngai, akĩrĩa, na akĩhe andũ arĩa maarĩ nake. Watho witũ ndwĩtĩkĩrĩtie mũndũ ũngĩ kũrĩa mĩgate ĩyo tiga o athĩnjĩri-Ngai oiki. Yesu agĩcoka akĩmeera atĩrĩ, Mũrũ wa mũndũ nĩwe mwathani wa mũthenya wa Thabatũ. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Gĩthomo kĩu twaigua kuma Akorintho wa mbere kĩratarĩria ũrĩa etĩkia magĩrĩirwo nĩ gũikara mena wĩnyihia matongoretio nĩ kiugo kĩa Ngai. Gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩa nĩ ũndũ o na ũrĩkũ, gĩtũmi kĩndũ gĩothe mũndũ enakĩo nĩ gĩa kũheo nĩ Ngai. Ciothe nĩ kũheo twaheirwo. Gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kwĩona e mwagĩrĩru gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Mũikaranĩrie ũrĩa mwega nĩ wa kwĩnyihanĩria na wa kwĩnyihia mbere ya Ngai. Thĩinĩ wa Injiri, Afarisai arĩa meyonaga marĩ andũ me gatũ nĩ ũndũ maarĩ arũmĩrĩri a watho, nĩ mokĩrĩire arutwo a Yesu Kristo nĩ ũndũ wa kuuna watho ũrĩa ũgirĩtie kũruta wĩra mũthenya wa Thabatũ. Yesu amacokeria oiga nĩwe mwathani wa Thabatũ. Na Yesu akiuga ũũ, endaga kũmonia mũrorere mwerũ wa watho, atĩ watho ndwagĩrĩire nĩ gũkorwo wĩ mũrigo kũrĩ andũ, no wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ kĩonereria kĩa mũtũũrĩre mwega, mũtũũrĩre mũkinyanĩru, kũringana na ũrĩa Ngai endete. Na watho wĩkĩrĩtwo nĩguo ũtaarĩrie na ũrikĩrie ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai, na ũcoke ũkindĩre mũikaranĩrie wa andũ ũtekũhotomia mabataro marĩa mũndũ abataraga nĩguo atũũre muoyo. Na Yesu eta mwathani wa Thabatũ, nĩwe muoroto wa kĩhurũko gĩa Thabatũ. Yesu eta mwathani wa Thabatũ, nĩwe muoroto wa kĩgoco na wa magongona mothe ma Thabatũ. Nĩ tũhoe. Mwathani witũ Yesu Kristo, nĩ ũtũcanjamũraga na ũgatũhũnia na kiugo gĩaku. Tũhe hinya wa gũcanjamũra na kũhũnia aruna aitũ, makĩria arĩa mahinyĩrĩrĩkĩire. Tũhe roho wa wĩnyihia rĩrĩa tweka ciĩko cia tha. We ũtũũraga na wathanaga mĩndĩ na mĩndĩ, nĩ gũtuĩke guo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo.